Jenny Njeri uria ni nyina wa Anthony Muraya mwanake wa ukuru wa miaka 24 na uria ni muruto university ya Maseno ni mutumia wina ruo ruingi kurumira kura kwa mwanake uyu kwa ihinda rigukuhiriria miaka 2 riu. Kuratuika Muraya orire mweri-ini wa kana mwaka wa 2020 ari thabari-ini kwerekera gwa ithe uria uikaraga mwena wa Rongai kaunti-ini ya Naikuru. Mweri ucio wena utanathirari ngihura thimu ngigwa thimu ni ngiru ngiciana uria thimu cikikiraga ikaga mwaki na mweri wetano ri ni ngigwa ngigwa ndiramuigua biu. Kuringana na Njeri, mageria ma gwethana na murwe makoretwo makiringa ihiga kuona na thutha wa kuhura riboti kuri maabitha ugitiri gutiri uteithio mari mamukira. Mweri wetano ni ndarotaga mwana ucio atariho muku na nie ngikigwa no njoe ikinya na thie kinya borithi na ngithie kinya borithi ni ndathire kinya police station guku na ngioya ikinya ngihurira cibu wa Girigiri thimu na after few weeks akinjira we ni akoma thibitari ni agwa na ngari na akoma thibitari. Agathie na mbere gutariria kigiriko kiria akoretwo nakio ihinda-ini riri akigirika ati ona thengia wa mwana uyu kura erekeire kuona ithe niwe utigeirwo murigo wa kumwetha thutha wa gutirikwo ni andu a nyumba yake. Ni ndurite kumukinyira kuma hindi yo mweri wena all the time ndamuhurira thimu ri kanjira we ndari na right ya gwetha mundu mugima ngakimuhurira ringi ngamuria mwana ni okire akanjira ndari oka na akarenga thimu ningiretio na kumwira oke tutangathithie guku kwa media ona kana tukire borithi nigetha jukumu yothe tungikiheo tuhote guteithania we anjirire ndegwetha mundu mugima. Gukiri uguo ni akaire muingi kumuteithĩrĩria gwethana na mũrwe niguo acokwo ni thayo. Anthony Muraya ningiuga we wi mwana wakwa na bado ni ngwendete na ndire na mwana ungi ingiko ndi nake thutha wa Muraya no nyende oke nigetha tuhote guteithania na angiko ni aranjigua hari uri Anthony Muraya Njora ni mamu wanyu Jenny Njeri Njora uke ni tukwendete turagwita tuhana ta aciari na ni turagwita ucoke mucii. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.